ceceni ya Inooro TV. Good morning Kamau. Good morning Joroge. How are you? Niĩ ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Niona ni ndĩ mwega ndirĩ na kaũru. Harĩa ndĩreona. Na ngera Ngai nĩ wega. Hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire. Nĩguo. Tondũ Ngai twarĩkanĩire nĩ tũmwehagĩrĩra. We ikaraga arĩ o Ngai, atũraga arĩ o Ngai. We ũrĩa ũkwenda gwĩka to nĩ akũhete wĩyathi wa gwĩka ũrĩa ũkwenda rĩ. We ndeheragĩra. Nĩ ndona andũ mũno tarũhe mũndũ anyandĩkĩire message mũthenya wa ira, arandĩkire Facebook page yakwa. Na nĩ ngwenda kũmĩthoma Kamau. Nĩ wega kwaragia ũndũ practical. Araigĩte atĩrĩrĩ. Njĩtagwo Peter Mũraya. No nyende mũndũ ũkũndeithia. Ndĩagerera mahinda maritũ mũno. Ndirĩ wĩra na ndĩrathiĩ na mbere na kũgiĩka. Kairĩtu gakwa nĩ karaingĩria form 4 na kena aria cia 7,500 na ingĩ 3 cia tamu ĩno. Nyũmba ndirĩhĩte, yani nimefika mwisho. To Peter Mũraya. Ni Peter Mũraya gũkwĩra atĩrĩ tũtirĩ na mbeca cia gũgũteithia ithuĩ tondũ nĩ ona ndĩkĩrĩ na maũndũ makwa. Kama wona kĩarĩ na maũndũ makwa kũgũra hata gũtwĩra tũgũteithie tũrĩ mũndũ gũgũteithia. No tũkwĩre kaũndũ kamwe atĩ tiga kuona mũico. Tondũ mũico ndũũĩ. Utare maica tarĩ kona. Ũrĩa tutangĩmenya na haja nĩkĩ kĩhona no Ngai ũĩ. By the time tũngĩũrio nĩ ũrũgamĩte ha kona inĩ na ha tũtingĩmenya no Ngai nĩ oĩ. Tondũ ona ũtarakĩona na gũkũ thutha ũrĩa kũhana. Wĩ muoyo. Ndũngĩkinya mũico. Gũtirĩ mũndũ ũkinyaga mũico. Mũico waku nĩ wakua. Nĩguo. Koguo mũndũ gwĩtwo Paul Mũraya wĩyũmĩrĩrie na Ngai nĩ egũgũkĩra na njĩra ya mwanya. Niĩ nĩ njũĩ no egũka. O ũrĩa ariũka na ngoro twathoma ndũmĩrĩri no hĩngĩ mũndũ aigue nĩ ekwenda gũgũteithia. Ngai no egũka na njĩra yake ya mwanya. Njiguaga Gĩkũyũ gĩkiuga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ng'aragu ya mwaka. Nĩguo. Ona thĩna ũcio naguo, thĩna ũcio Mũraya naguo no ũrĩkinya mũico na Ngai no arĩũka. Nĩkĩo tugaga God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. No mũndũ ti hĩndĩ ciothe. Kwĩ hĩndĩ mũndũ we mwega, kwĩ hĩndĩ mũndũ athũka. Nĩtũgarũrũkaga Kamau. Kwĩ hĩndĩ mũndũ agũkena, kwĩ hĩndĩ mũndũ akũrakara. Nĩguo. No rĩu agagĩtigana nake. Ũmũthĩ nĩ mweri 28 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2021. Arĩa maciarirwo mũthenya wa ũmũthĩ, happy birthday. Yes. Daily Nation ĩkoiga atĩrĩrĩ, kũrĩa kwa ngwatanĩro ya nasarĩ, kũrĩa gwa ciama kĩa Wiper, ANC, Ford Kenya na chama cha mashinani rĩ, ndio nĩ kũragĩire ndigano. Nĩ gũthira kũrathira kwa NASA. Rĩu kũrĩa ngathĩti ya Nation ĩkĩrĩte tũcĩra tũtano tũrĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga hihi angĩgerera. Angĩka atĩa? Ena maũndũ matano akerwo atĩrĩrĩ, ndĩndũ agĩtigana ithĩkĩko gĩaku gĩtiathira. Ũngĩka atĩa nĩgetha survive kĩũteti? No agĩe ngwatanĩro ya kĩũteti na kĩama kĩa Jubilee gĩkĩ gĩa President Uhuru Kenyatta. Cio nĩ ũndũ wa mbere. No acoke kwa NASA make NASA rĩngĩ. Na ethe aruna angĩ a kĩũteti etereire njatũkano kwa OKA. Tondũ okona ori ĩrĩa marĩa njia gũtangatha no gũhũrirwo kĩamendera nĩguo tũkamenya kana meciria kana nĩ kũrĩ ũkaumagara. Nĩ kũrĩ ũkaumagara acoke kwĩ Raila. Wa gatatũ rĩ, no akĩhũthĩre ũguo NASA ĩragĩthira, dissolution ya NASA nĩguo ngathĩti ĩroiga. Aingĩre kana manyitane na OKA, acoke auge atĩrĩrĩ, tũgũcagũra mũndũ ũrĩa ũkũrirũkia federal ya One Kenya Alliance rĩ, tũmũcagũre na njĩra ĩno na njĩra ĩno na njĩra ĩno. Kana njĩra ĩrĩa gũkorwo nĩ gũkenia almost everyone, gũtirĩ mũndũ kũigua nĩ ahinyĩrĩrio. No echirie gũsupport mũndũ. No auge Kamau OKA kana Njoroge OKA. Aige ũrĩgĩtwo regire Kĩmbakĩ tosha. Aige ng'ania tosha. Nĩgetha agĩtuĩke kĩndũ gathĩti ĩreta Kingmaker. Wa gatano no maikare thĩ na Deputy President William Ruto macire na maiguane ũhoro wa 2022 kana ugia atĩrĩrĩ ndaruta wĩra ndathiĩ kũritaya. Njĩra icio ithano rĩ timũgirie kũrũmĩrĩra ĩrĩa ekuona yagĩrĩire. Iyo nĩ Daily Nation. Nĩguo. The Standard. No hena mbeca ciũrĩte. Kuma March 16 last year rĩ. Nĩ kũrĩte 4 billion kũrĩa kwa Uwezo Fund. Mathabu mekwo na kuonanio rĩ. He mbeca bilioni 4 ciũrĩte kwa Uwezo Fund. Uwezo Fund nĩ kĩ? Uwezo Fund gĩkoragwo mbeca cia gũteithĩrĩria andũ kwanjĩrĩria mabiacara na maũndũ maingĩ na nĩ rwa thirikari. Rũhonge rwa thirikari 4 billion.
haya the standard iratwira uria NASA mekugayana mamilioni ma mbeca iraririkana teneri NASA ya mbeca iria heagwo ciama cia kiũteti ri ODM irekiraga ciothe muhuko andũ aya maranegena mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo aranegena Mudavadi aranegena Wetangula na hihi ũyũ ũngĩ wa kĩama kĩa mashinani ODM maretekera kũgayana mbeca icio ODM maraciga oyo tondũ nĩo makĩrĩ na thendi nĩo maranehetwo ODM maroya milioni 187 ĩyo nĩ 55%. Kalonzo Musyoka nĩwe ũraneganaga mũno araikĩrio milioni 70 Musalia Mudavadi ri wa kĩama KNC ri aranengerwo milioni 43 Wetangula na ari na cira ri wa kũingatwo kĩama ri araneho milioni 36 mũndũ ũgwĩtwo CCM kĩama kĩa Isaac Ruto ekoneo 3 milioni 3 aheo nĩ tondũ warĩrĩ kama ũngĩthi page rĩrĩ ũngĩthi page 4 ri nĩ kuona ũritũ wa kĩama ona huecoretwo nĩ kuona ũritũ wa ciama kũringana na ite iria mũndũ enacio kĩama kĩa ODM kĩna ite na ite fora ndakũrio no gĩtukania Wiper ũtukanie ANC ũtukanie Ford Kenya ũtukanie nginya kwanja ndona ũyũ wa CCM na igĩrĩ ona ũngĩkĩra Kanu hau matingĩkinye ũcia ODM na nĩ ũnjĩre ũhoro wa Wetangula kumbe nĩ iti 14 tu 14 ona Mudavadi ri 17 o haria hao ikuria Vihiga aya CCM ena twĩrĩ Wiper ona nĩ ũgerageretie ena ite 27 no ODM ena ite 94 koguo nĩ mutumia ũrĩa mũkũrũ na nĩ mutumia ũrĩa wa mburi tucoke page 1 we tuone bica haha page 1 bica ya kũrĩa Gatanga muciĩ gwa chairman wa Royal Media Services our boss Dr. SK Macharia yes my boss ira kũrarĩ na igongona rĩa aini magĩcokia ngatho nĩ tondũ wa skiza mbeca iria marona kuma skiza nĩ cirongererekire thutha wa president gwĩkĩra kĩrore watho rĩu aini nĩ maragĩthiĩte kũrĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutĩirwo nĩ Raila Odinga na chairman SK Macharia wa gũtigĩrĩra atĩ bill nĩ yahĩtũka nĩgetha aini makĩgĩa na mbeca nyingĩ mũhuko na ndĩrakaririo nĩ rĩrĩ nĩ mũmbunge wĩtwo Gladys Wanga Gladys Wanga rĩ kũrĩa kwa rũrĩrĩ rwa Jaruo ũrĩa tuko kwa aini arĩa aingĩ nowe nĩwe ũratwaraga mũswada ũrĩkũ ucio wa gutigirira atiriri ndungikorwo ciringi-inĩ imwe muini arona dururu 10 na dururu iroka ke 16 cents 16% ri ni mateni 16 mateni 16 we niwe woye na SK yarataririe muno we no thiete studio wambite ugaikara muci kwa jana ndungi ugithikiriria tondu tumotaga haha ri witoro ukarota ukandika ucoka ugeciria horo wa tune ucoka ugeciria kuria guthi gucaria mbeca cia guthi gu record rwimbo ugacoka ukuheo mateni 10 maigana na matandatu riu ni marathondekeirwo maundu riu mariheagwo 41% ya ciringi imwe ona utuika marendaga ikinye 60 no ni wega kwanjia no ni kwambiriria riu ni rakona bica ĩ hau we hando na maina kamanda mũmbunge wa Gũthukio ngona Dennis Waweru niguo ndona Dennis Waweru haya gacoka ngona Baba gacoka ngona ucio wihe wetagati no utanakinya hewa iguru ucio ndiramumenya uyu tu wa iguru uyu ni ka Wangari wa Kambera sorry aya pole Wangari wa Kambera sorry Wangari wa Kambera uraina ucio gatagate ka Baba na Wangari wa Kambera ri ucio ndiramumenya ucio ndekuriga ucio ni kanini kega uyu gatagati wa weri ni madaramenya kanini wa gatagate ka wa Kambera na chairman witu ri niwe kanini kega nake uyu thutha wa chairman ri ena Kamang'ere uyu thutha wa chairman ri ni Dr. James Karanja Nyoro gavana wa gatatu wa county nyendete muno na county the interests ya Kiambu Kiambu na tekedi uri atiriri kanini kega na Babari maraina twa Mang'ere marekete twa Mang'ere twa Mang'ere na wajiri rimwe tuli kana ka Mang'ere Friday asa no do icoka ri ani guku tondu ndi munoru muno ri rirakire igongona riega rirari kuria Gatanga aini magacokia ngatho na siasa itina kiaga ni tukumera tukimuramura atongoria maraugire atia uhoro wigie 2022 na Baba he kundu na gukuwa sindigishu miwe atiusen wairigo Marakwet miwe atia ni join kwa Senator Kipchumba Murkomen Elgeyo Marakwet na joe kuriria rarega muno ria kurima ogiraie mbere ya ku ni riega no taria makueni matunda ni mega na maundu maingi na ni kundu nyona hata kuri andu mendete bururi ona gwithayo ni kuri waru ni gukuragio waru kuri Elgeyo Marakwet
ta ngathĩti ya Western no na andũ arĩkĩtwo na blue hau igũrũ taba maikoni arĩa waru yakĩrora ite riumaga atia where a bag of potatoes costs 500 shillings guy thani igere cia chips ikonia ria waru rigoragwo ta chips thani igere shiringi 500 na kule mbele gutina watho toria we mero na nyandaro wa kilo 50 kule ni kilo 90 ikonia ria rikora tumireirwo oi mai ndamaigwe we hari shiringi 50 cia kugetha na shiringi 100 ria transport kana ria mugethi watigona na 350 watigona ke Elgeyo Marakwet yes gunia moja ya viazi shilingi 500 utarutete mahuthiro haya ni idhaa ria thaigire kama gukorwo na Anthombe ni MCA wakwa Murogoku county ya Nairobi tukari maundu mengi horo wa andu ethi na utongoria na we idhaa ria thaimwe we na twina Senator Paul Njoroge Ben ndamwona ni aguka tugucira muno maundu ma bururi uyu na siasa andu kaige ni eguka ndamwona na hau aya ni mukinyu awa ndamwona ndamugeithia na hau arerorera tukimuramura ngawe kegukira tene atia thengio Senator anjirithia atiriri we endaga gukinya tene niguo ndenda guka kugiana ati gutengatengera kuhuma iria kinyire thaimwe niguo rahuma ni twahanana nake ona ni thuria kuhuma kuu ona na njira mundu ukira tene yes taruo na nicokete kuona na by the kama niwega waririe andu ni turatwarithia ngari uru farafara ngari ria twarithio uru muno na mundu arakorwo mucerere akaja kuhengesha andu ari angi ni ngioka ndona mutino ungiekeka watigia hakufu cia kwa ritho gatagate ka kirori na bathi haria muthaiga tondu rori ndirenda kuhe bathi gitio rori irenda kuhituka tuktuk nayo bathi ni yuke imwe na uri ungi wayo bathi ni na mahitia imwe na wayo nona haria muthaiga hakia burudi uka riu nigetha cituke bara igiri hau hedara cia koragwo hau nigetha ndahona muno ungi gwita wa mboi rodi ugethi haria hamunga hau no uyu ungi ni ugethi kwa gofu mutino ungiekika muru muno wa bathi na rori nyoka inaina we ningugetereire nona kwa ngai tondu nduri ndungika no niona ni urimu wa driver wa kiro ni urimu ni ndungiga ni kwaga tugweterera nona kiria kwe mundu kwe ngari ra second imwe hituka nayo kura weka ati nona njire ngira he mutino wega to ndeka igire tondu mane maundu maratuhutia nona ngari mbere yaku ihe mundu aingire ihe mundu njira nigetha ingire nawe no menyi wakwe ti ndwenda gweterera ndramenya ndikiki mbere ugoka wikitugo muroka mukaringana na nduthi nyingi niguo andu marakua maundu macongi muno tutiyota gweterera ungikora ka jam kanini the first thing wiciragia ni guthiro gitera-ini ukihura honi tari na kuriri eterera na ngonira thi handu thie tene niguo yes anyway shabiki witu haria hothe wa Inoro Rucine karibu sana thini wa thabarĩ ya Inoro Rucine ungenda kwaranĩria na ithuĩ no uthie Facebook ya Inoro Facebook page ya Inoro TV ugutukora hau ungithie haria hakwa njirago wagithĩnji ukongora hau ungikorwo na yaka waru ugutukora hau na Kamau ungikorwo na namba itu SMS na niyo ndirakwira thaa ici ni 2288 twandikire undu wothe nigetha tukurumbuye na tutwarane thini wa thabarĩ ya muthenya wa muthenya ungioka guku no gutukora kabisa asante tita guko kuma kabisa nega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni kaida guthomera mohoro baitu na njira nguhi ritwa riakwa ni njirago wa githĩnji ruhonge rwa uini na mathako ma ngerekano ruthondekaga ciringi milioni 18 o muthenya iria cingiraga mihuko-ini ya andu handu ha aenio ene chairman wa kabuni ya umemerekia ya Royal Media Services Dr. SK Macharia niwe ugite ohede igongona riria riratafanitio gwake mucii ndaka-ini gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a Dr. SK Macharia na atongoria angi maraiguithanirie ati ihinda ni ikinyu ria gwika mogaruruku ruhonge-ini ruru niguo aini mahotage gukenera umithio wa wira wao na riri mararuhia ni undu wa kwehererio igoti ria marihi ma ng'ambi cia skiza wajiko wake manire marikso mohoro na no na riboti no makiria muthiki wa igongona riria ritafanitio ndaka-ini Gatanga kaunti-ini ya Murang'a rikiumana na uini rirehete aini a mithemba itiganite ya nyimbo kuma ituri ciothe cia bururi makigomanithio hamwe ni gikeno kiria kimaingirite ngoro amu riu ni marithukumaga mbeca nyingaingi kwambĩrĩria mweri uyu wa 7 o hamwe na thaa cia Ngai
Aini aya ona magicanjamũraga ageni kwa ihinda iraya makoretwo magĩkaya nĩ thithino yao kũingĩra mĩhuko ya andũ angĩ, na nĩkĩo ona korwo maũndũ marĩa mangĩenda matirĩ marakinyanĩra maracokia ngatho nĩ kwehererio igoti rĩa marĩhi ma skiza. Ikarathi Finance Committee na makĩhĩtũkia mũini aneo 41%. Macio nĩ mang'otore mana harĩ ciringi. Koguo to us tondu tuli andu ega na ni tuli ngatho turona ni uru gwikwo wega ucoke ukire. Ni kama Premier League sasa tumechukua. Sasa tunataka Champions League tupate 60%. Tunataka Champions League uingilie mpaka CMOs zote zivurugwe mpaka wasanii wapate pesa. Wapi makofi jameni? Kiza watu wote wale wana nyimbo zao ziko kwa skiza watakuwa wanapata pesa sasa vizuri. Dr. SK Macharia akiuga Mukenya wothe wina skiza thĩinĩ wa thimũ yake akoragwo akĩrengwo ciringi ĩmwe, mbeca iria ituranagira mamirioni ma mbeca no icokaga gũtongia makambuni handũ ha mũini, akĩnyĩrĩria atĩ ihinda nĩ ikinyu thirikari yoe ũini na ũritũ nĩguo makahota kwĩyandĩka kũgerera iheo na taranda ciao. They were actually getting only about 16% of their value. And remember, this is a song that somebody has created, has paid money to produce, and a little part is cut and is put on your phone so that when I ring, it is the what we call skiza. When it's put on your phone by a telecom, so that when I ring that phone, you hear that song, that part of the song. And every Kenyan who has a skiza is removed, 1 shilling is removed from your phone every single day. You should count that in a day, there are probably about 18 million skizas on phones. The music has is an international language. It doesn't matter how you speak it, but so long as it has rhythm, harmony and melody, music speaks louder than every word we can say here today or anywhere. We have started to realize kuwa tuko na talents mingi sana katika nchi hii, lakini talents zetu zote ni kama we have not been recognizing it. Mwikariri wa gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri Gladys Wanga niwe wĩrĩgĩte gũtongoria ndereti ya kweherio kwa igoti rĩrĩa aini marĩhagio, akĩrĩra aini no gũthiĩ na mbere gũtindĩkĩrĩria ndereti ya kũninwo gwa tũrĩa nĩme tũrĩa tũhananagia nyĩmbo cia aini, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia ũini gũkũ bũrũri-inĩ na aingĩ ao makaga gwĩting'ũrĩria iheo ciao. Chairman, tumeagana, iko katika process na tunaendelea mpaka mwisho. Ile amendment ya Copyrights Act. Asante sana. It is of no consequence to them. Their art, because of hindering, because of piracy, because of what. I have been in America, I have been in Europe. I know artists, particularly musicians, they all are millionaires. We would be sitting behind millionaires here. Lakini sisi ambao tuko kwa dunia hii, and especially wale watu wanakuanga na pressure mingi sana, talent yenu ndio inatusaidianga kupunguza pressure. Ukisikia hofu, wimbo, tunasikiza wimbo. Ukisikia una huzuni, tunasikiza wimbo. Rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire Kenya, thirikari nĩ yagaire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100 iria cia kũhũra aini njeki, iria ona hĩndĩ ya igongona rĩrĩ matinaga kwaria ũhoro wacio amu matirĩ maciamũkĩra. Although Kenya leads in music consumption, our talents have been mismanaged and our content consumed for free or for very little fee. Kwa hivyo mimi nitahakikisha kwamba zile hera zenu ambazo mnapaswa kuwa mnapata, manake ninyi mnafanya kazi kama mwananchi mwingine na mnapaswa kulipwa. You are supposed to be paid for the work that you do. Hatungekuwa hapa siku ya leo tukisherekea. Wasanii wametuambia
Hatua hiyo wamefurahia, lakini haijakamilika. Miaka iri mihituku kuma hindi ya mathiko ma Mutigaire Kamaru nirio aini aya mambiriirie kuonania kwaga kuiganira na kiria monaga kuma hari iheo ciao, na kuma hau President Uhuru Kenyatta akimerira ni gukugia na mogaruruku maria riu mambiriirie guciara maciaro o hamwe na guthondekwo kwa nyumba ya taranda na iheo iria irathi na mbere gwakwo mwena wa Gatanga, iria yongereirwo kigina gia ciringi milioni 25 niguo irike. Ngiribotera Inoro TV, njetago Wanjiku wa Kimani. Wanjiku wa Kimani ndio wa ripoti hiyo yako. Gicunje kia 72 harĩ 100 kia a Kenya maugite bururi urondeka uteguthie na mwerekera mwega kuringana na uthuthuria uria tafanitio ni kambuni ya Tifa. Kuringana na Tifa, mamwe ma maundu maria mahinyiriirie a Kenya ni thogora wa iguru wa muturire ora hamwe na kuhotoma kwa utonga wa bururi. Horo turaheo ni mwandĩki wa mohoro gwitwo wa Ngui wa Mwangi. Uthuthuria uyu uria watafanirio gatagati ga tariki 24 na 28 mweri-ini muthiru wa gatandatu wonanitie ati gicunje kia 27 kia Kenya ni marakaya kumana na thogora wa iguru wa muturire. Gicunje kingi kia 27 nao mari na mathina ma kwaga mawira, na gicunje gia 13 maragieka ni mathina ma murimu wa COVID-19, na wacio gicunje gia 12 ni maratetio ni ungumania. Gicunje kia 72 kia Kenya nao marauga bururi ndurathie na njira iria yagiriire. Hari itumi iria iheanitwo gicunje kia 38 marauga ni undu wa thogora wa iguru wa muturire, gicunje gia 13 harĩ 100 gikauga ni undu wa mathina ma wagi wa mawira, na acio angi gicunje gia 13 makauga ni undu wa itumi cia kiuteti. Utongoria wa President Uhuru Kenyatta naguo ni ugathiririo ni gicunje kia 47 kia Kenya ni undu wa waki wa mabarabara na reri ya SGR. Gicunje gia 10 kia Kenya nao maragathiriria President Uhuru Kenyatta ni undu wa kuiguthania bururi na ngeithi cia thayu. No na kuri uguo gicunje gia 18 harĩ 100 kia Kenya matikenetio ni thirikari ni undu wa kuongerereka gwa thirĩ wa bururi, na wangi gicunje gia 17 harĩ 100 maramenereria uhoro wa moritu ma kĩmbeca maria makomeire a Kenya aingĩ. Ngiribotera Inoro TV retadakwa ni wa Ngui wa Mwangi. Ni wega muno wa Ngui wa Mwangi ni undu wa ripoti hiyo yaku, na twambe twikire na tugicokeria niko kumenyithia ciĩgiĩ uhoro ati andu makiria 480 ni meyuragite kahinda-ini ka mieri 3 mithiru na kuria kuhutitio muno ni kaunti ya Murang'a. Uhoro tukimenyithio ni mundu gwitwo Karo Kinyugo mwaura twacokereria thutha kahinda gatari kuraya. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Kuringana na riboti kuma kuri ruhonge rwa borithi, andu 483 ni meyuragite ihinda-ini ria mieri 3 na ni kuma mweri wa kana nginyagia mweri wa gatandatu mwaka uyu. Muigana munene umite gĩtarũ-inĩ gĩa gatagati ka bũrũri na kaunti iria hutitio makiria ni Kiambu na Murang'a. Ndagĩtarĩ wa meciria Frank Jenga akiuga ati kihonia kia mbere ni mundu kwiiturura aigua ta aracemwo ni ihoru ritarakindiria meciria-ini kana ritarakindirika meciria-ini make, ta uria marikito mohoro ugwitwo Karo Kinyugo mwaura. Ni riboti mutaaramu na murigitani wa meciria Ndagĩtarĩ Frank Jenga arauga yamukiritwo na kimako ruhonge rwa borithi rukiuga gatagati-ini ka mweri wa kana nginya mweri wa gatandatu mwaka uyu andu 483 ni merutite muoyo guku bururi-ini. Gĩtarũ gĩa gatagati ga bururi ni kuo muigana munene wa ikuũ ici uribotitwo urugamiriire 181. Kaunti ya Kiambu andu 109 nio merutite muoyo, Murang'a 37, Nyeri 21, Embu 20 na Ikuru 17. Undu giki gitagwo korona gĩoka rĩ, aria moĩ ni matwirire ati ni gũgoka kiundu gĩa gũtũma andu marware mĩrimũ ya meciria muno. Tutioe ati uguo niguo kuhana, na uguo kuhana ni uhoro wa magegania tondu acio andu 480 makuite kihinda-ini ku kia mieri 3 na ingi muno tondu ungitara miaka iyo rari hau kabere aria marakuaga ni undu wa kwiyeheria muoyo ona matirakinyagana andu 400.
gicigo kia Rift Valley nikio kiumite thutha gitaru gia gatagati ga bururi na ikuo cia andu 68, Nyanza na 67, Nairobi 63 na irathiro ria bururi na ikuo 57. Riboti ino irauga wagi wa mawira, ihiko gukua, biashara kuhaguka, mirimo na mirigo iria yukanagia na andwari, nditi ya mathomo, unyui mukiru wa njohi gatagati-ini ka mangi ni mamwe ma maundu maria marahotomia meciria na gutindikiriria amwe muthia-ini wa kwiruta muoyo itumiria kaingi itigagwo marua-ini maria mukui andika. Dagitari Njega arauga kihonia kia mbere mundu atanahotomio ni meciria ni kwiiturura kuri mundu uria ungi kana murigitani ihoru meciria-ini riarega gukindiria na meciria marega kuhorera. Andu metikirie kwariria horo wa mirimu ya meciria na mamiariririe na mamiigwe na methomithie na mathomithio na muno makiria moguo metikire mundu aigwe na akinyitwo ni ihoru agakinya handu akoiga ati ni kweheria muoyo acarie ndagitari. Kuona amwe aria manyitetwo makigeria kwiruta muoyo kaingi marikagiriria moko-ini ma borithi, Dagitari Njega aroria bunge guthugunda watho wa kugitira andu taya niguo makaheo urigitani. Macaririe uria mangihota gututeithiriria watho ucio riu wehere na weherio nigetha mundu wina murimu wa meciria uraigua ena kieha kinene akaigua ni kweheria muoyo ndagacoke gutwarwo njera. Uguo niguo toria bunge metikire. Mberia munini makiria kwiruta muoyo riboti-ini ino ni mwana wa miaka 9 na uria mukuru makiria ni wa miaka 76 na wathuri nio makoretwo makiyuraga gukira atumia. Ngiribotera Inoro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Nega muno Karo Kinyugo Mwaura ni undu wa riboti iyo yaku na ndio yatutirira mohoro maitu maitha riri. Mohoro mangi nona ciahanda thaa 3 cia rucini wathi na mbere kuria thabarĩ no rucini. Jaribe bado kegeithike mundu Dr. Paul Kifisho koragwo icambiki itu nduri watiriria muna mundu gitwo Jeanette Gatehi na Ken Goge the Farmer. Ken Goge the Farmer ni utukenagia muno ndirehoka no urathi na mbere na kurima na makiria gukirima indo icio tugaga irio cia kana uhoro wa urimi wa mahiu na makiria ng'ombe. Ndira guthi hara Facebook page ya Njoroge wa Githinji geithie andu maigana na ngimarahuraga nyanjiti na Hosana wa Kutus njoke thigo icage wa Karanja na wa Ngari mundu gitwo Recho John aranjira ni yake na muno ne kuria Eldoret gethika muno Recho John wajira we Eldoret. Jacob Gicho he wa Njoroge ni ndakwena we Githumu Mwangi wa Waifake ekuria Shamata Abadea sub county na kugithirie na mwena ya Shamata Dogno na kuguo nginya ku ugithirie kada itagwo macaria wa mukua na mukua macaria tutatafutana mundu Jabani ni muno irathi na mbere na gukuria maundu megi horo wa teti mundu gitwo Thuita wa Wango igithika muno na Mwangi wa Komu Peter Maina geithika muno we hara Kenya Builders mundu gitwo Koge wa Nyakahura we haria Iyego Nyakahura ndiramenyire Nyakahura na ndiramenya Iyego wega ona utika ndirathi tene no ndirathite kuo kahinda gatari kurana ndira ni kundu kwega no ndiro ku Iyego andu matire mai koguo mundu gitwo Koge wa Nyakahura ni ndakena muno ndikuona wi mitambo-ini na ugeithiria andu ciothe a Nyakahura nginya Githunguri. Haya mundu gitwo Peris Njugo na akihoria we kuria Vasha geithika muno Martin Karugo waka gwathi na andu geithike na mundu gitwo Timothy Kamau araiga geithiria andu othe a Nyanduma muno mamu wao ugitwo Idethi Mugure na Timo waria kuma Nyanduma na ku Nyanduma ni menyaga ni kwa mundu njuwe gwitwo Martha Mwangi wa Karigi kunde kwao odumwe na mundu gwitwo Kiguru ndimenya akwa nyinira rimwe no riku ona we koragwo wa mwe noguo mundu gwitwo Frederick Kiguru Sama ni wadagika geithika muno na mundu gwitwo Dondo andu wa Muruka na Kevin Mathura njira riru twi hamwe muno warahurwo jeshi yothe ya nduthi ya Githiragia 45 haria Post Bank no kaiga magia na muthenya mwega. Muraya roho safi we kuria Karati na Ndima-ini geithika muno rega kuno heho nyingi muno no ndukamake na ugethanirie Ndima-ini na ugethanirie kija Ndima kanini na uikuruka hau kienda ugethiririe mundu gwitwo Nyawira uikuruka hau handu etagwo Dia ugeithirie mundu gwitwo Nyawira wa Kanyora. Asante sana mundu gwitwo Muraya roho safi. Mundu gwitwo Isaac Njenga ni ndakuona uraiga atiriri muthenya mwe ndirahoya muke guko kakumatirukana muone jinsi ilivyo ni muthuri gwitwo Isaac Njenga mahinda bagira tutikiria mundu gwitwo tutiregaga gwitirwo handu twetwo ni tukaga. Mundu gwitwo Wilson Karweru wa Turu uranjira we kundu gwitwo Kasuku na rega nitwo kira wega muno Inoro TV na goko tutikaima goko kwa Inoro. Icio nimwe cia ndumiriria mutumite kugerera Facebook page ya kwa Njoroge wa Githinji. Mundu gwitwo Gigo wa Kenya itene ndakuona kiongozi geithika muno kiongozi ambassador wa mai na mundu gwitwo Muigai wa Njoroge geithika muno kuma haria handu he gwitwo Gathanje na ti Muigai uria muini u ni muthuri wetagwo Muigai wa Njoroge na ranjira atiriri ni twariega muno hau twaiga uhoro wa ati
andå aya nduthi nä maratuma kå gä na mä tino mä ingä muno araiga Sunday ä rä rahä tå kire aronire mä tino ä na ya barabara gatagatä ka Ruiru na Kiambu tauni aronire mä tino ä na reke twä menyere hä ndä ä a tå ratwarithia ngari andå ingä må no nä marakua mä tino-inä ya barabara na må tino wa barabara ririkana nä må tino å ngä hota kwä girä rä ka reke tå tige kwä gwatia tä anga kä no må ndå angä na haraka tiga haraka yaku nä å gå kinya ukira tene kuri uguthiaga mitino ya barabara ni iroraga andu ingi muno kama ngoreke nguhe kanya nawe ugeithie na warahuri andu maigana ona yacoka tuthie ngareti thengio ni ndi haha horeire ngwanjia na my sister Shiro wa Miharati Shiro wa Miharati geithika no tindi wega no ngeithiria andu othe a Miharati morimu macaria wa gicagi-ini kuma muruka ndari na uru king'ori bao wa gia kanja ni atugeithia rucini arauga Teto well represented ucio ngindona ni mundu ugwitwo Meja Samueli wa Ng'ombe ndari aturekereria thengio muno Meja Samueli wa Ng'ombe Sami wa Karura ka munya karuga tu hamwe muno na tutindie thayo. Dr. Kifisho anasema karibuni sana watu wa nguvu. Mundu gwitwa Wadora aradirikania ati muthenya wa ira ngogoyo ni yatata biyo kuria Gatanga na nima niratatire o gutata wa bao akoragwo kuria Marago arauga tumugeithiria aruti wira othe Inoro TV na ati tuko pamoja. Senator Gishogo marauga good morning ni ekoda ko wish Tyron Gishoke ari kuri Atlanta Georgia happy birthday aciari yake mugure na Gishoke ni mamubangira maundu manene riri arakungura miaka 17 kuma hindi iria aciarirwo ucoge ni Gacero wa A+ Motors thengio muno giuka guku kwa 2248 Jorogeri he mundu gwenda tuteithie na mundu uyu we hareke nyone message yake he mundu gwenda tuteithie aranjira ati kuri muthenya wa kiumia sorry ni akuirwo ni Meru Nissan Sacco ni akiriganirwo ni bagi yake ina nguo ru arauga twanirire nigetha acokerio nguo tondu ndari na gia gwikira kuma sande ndari acenjia nguo aturite na nguo iyo imwe tondu bagi ni athire na Meru Nissan Sacco na yure nguo ciake ru ndari nguo ingi agikira kai koguo Meru Nissan Sacco reke ure no bica nigetha tukirire ginya andu aitwa muge ngari icio cia kuthire na bagi ya mundu ucio sorry na ndariete stage yako marora kana riu ninge no koni ahurire nguo ndeko ndanege gwikira guthie ndari na kuhura ireko ukikara njaga ndirakinya ati ringe no kwakihurire tukuciarega kuma no kwina heho bari tiroma riu no igwa ndari na inge uto akitindire humbirete muringe tikana agitinda na cuka nguo ciake ciathire na Meru Nissan Sacco ndureke mugano ona mateithia haha mwana uti ni ndureke ndikoe uguo ndimatumire tondu riu ri no igwa mundu uyu na thina muige Njoroge aratindana no igereire muringeti nguo bagi ngima iwire nguo uguo oi pole sana no ti mahitia ma ngari niwe wariganirwo no mundu ni ucukaga ngari ukariganirwo kindu riu magithie na bagi tokona matiwe na ekuria Mwea Thifa koguo makiuma Meru ri Meru Nissan Sacco giuka o ri magiruga mahau Mwea Thifa ri no maneane bagi yo manigetha uyu oneke agucenjia na mura akone hihiri na nguo ciene to mundu wenjaga mundu agakorwo ni ko mundu ringi wakigira ni agwira no tondu ndiramya kana ni muthuri kana ni mutumia ri tuge taru agekoya muthuri ri kana reka atia by the way ni haritu na ndukanaire no na nguo ngera mundu angenda guthenia roka hata tindo twaku turi ohuthagira o muthenya niguo kimenya ni indo cie goro muno anyway no age Nissan Sacco mate macokeri mundu uyu kabagi gake one gia gucenjia muini nyendete muno itagwo Charles Wachira ri araturorere kundu gitagwo USA Seattle kabisa Seattle kana Seattle uria mundu kana ruraya kuri America na kadege itagwo Karisho etorika kureha itaga nigga good na America na nigga good Karisho na kene aratuona na rothe meja wa bururi mundu othe uraturorera kuma ja wa bururi ri karibu sana ira nderorere inoro na thimu ndio nderorera thimu-ini niko le clear very clear ndatindire na thimu tondu ndirenda gubuatirira kiugo gwa kiugo uria kurari kuria demo kwa demo eni gutire undu no murahitukire mothe kiugo giothe kiraririo ki haha undu wothe urathire na mbere wiha kuma kiambiriria nginya mwisho ni ndaimire guko tha inyanya koguo ngikinya ndirakorire chairman yake ari riu ndirendire kuigua kiria ya chairman ndona nginya murithi wa Kang'ara no rikana murithi wa Kang'ara yarari no mashabi ndiramuonire na ndacoka ndirona Tuju akiaria kwenda kuigua ria araugire ndacoka ndirona Baba ndacoka ndirona Wanga
acio angĩ mararirie ngĩinũka gatagatĩ-inĩ gĩa kũinũka. Governors nĩ mararirie Anne Waigũrũ, James Karanja Nyoro wa Kiambu, Nderitu wa Mũrĩithi, ndĩrakorire wa Mũrang'a, ndakorire wa Mũrang'a, Mwangi wa Iria wa Mũrang'a, Nderitu wa Mũrĩithi wa kũrĩa Laikipia, nĩ kũrarĩ na apology cia kuma gwitũ Nyandarua cia Governor Kimemia, na Kanini Kĩaga ararĩkuo nĩ araririe, Maina wa Kamanda nĩ araririe, Dennis Waweru nĩ araririe, nĩ kũraririo nĩ andũ aingĩ, na andũ acio othe Njoroge rĩ mararirie rĩ gũtirĩ kiugo mũndũ araririe gĩtarĩ haha. No ungiro wandike composition no ndĩmĩandĩke nĩkorwo nĩ thukuru tũgũcoka kwa mũthero andika insha juu ya mkutano wa ndaka-inĩ ũngĩandĩka kiugo gwa kiugo bicio yothe meciria-inĩ makwa tarĩ kĩrĩa yes recorded no reka tũrago chaka with a lot of interest ndĩna interest mũno ĩrarĩ igũrũ mũno interest ĩrarĩ igũrũ na ndĩna analysis ciakwa iria itekwanĩrĩra nĩ sawa haya thank you tũgĩcokereria tũkũrora ngathĩti twĩna ngathĩti ya The Standard twĩna ngathĩti ya Daily Nation na tũgũcirora kiugo gwa kiugo demo kwa demo hatarĩ kuongerera kana kũruta tiga kũnokoreria iria ifatie tondu ti ciothe na gucitenderia niguo turacokereria. Asante. Thank you very much. Ndina mundu mwega kuma kuria ni kubo ajira ni agwika ati ni akwaria na management ya Meru Nissan Sacco uhoro wigie bagi iyo very good na tondu namba ici coka ikora message cioka ri ituaga ndimeyandike ori wetano ni kubo nigetha ndimanyitithani na ucio bagi acokerio twajie na Daily Nation na nona andu a Meru niega ucio no nguvu acio nona ni uhoro guthira ona ungienda mutumia Daily Nation Hare baro inagwa ni mundu gitwo Newton Karishi iga atiriri ukioa Meru uko na guarantee lakini ukimkasirisha utaona moto. Haya tuthie ngathĩti ya Daily Nation ni tukwanjia nayo wa mbere twambe turirikane mwĩroreria atiriri kuria kwa nasari kihiko ni githiru kihiko giki kirathirire tondu andu a mundu gwitwo Kalonzo Musyoka mundu gwitwo Wetangula na mundu gwitwo no CCM ndo imete na ANC na Mudavadi kiria kuriri ni marenda kwehera ki kana ni menda kumano na Raila matiraiguana o mundu arenda guthie njira ciake riu no auri ari Wetangula Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka ni monete gwa guthie kuretwa OKA One Kenya Alliance riu Raila niwe mutige na ngathĩti ya Daily Nation irageria kwetha tucira tutano turia Raila angihocia natuo iramuria atiriri yuria atiriri korwo ni Raila ri ingika atia ikageria kumwira yes wa mbere ingiathana na President Uhuru Kenyatta na kiama giake kia Jubilee tuikare thi tucire tugie na ngwataniro njeru nake ya kiuteti iria tukahurana nayo gituro kia president no menyeru uguo ni kuga atiriri na niwe gatugathi tukigeragia kwigwiciria options angĩnyitana na Jubilee ri umenye Uhuru ndarenda giti koguo eno ni chance nene muno ni mweke munene muno kuri we wa kuheo tigiti wake wa president wa kiria bagwatanirwo heyo wa keriri no uge atiriri nasa ni tuikare ithe githio na mbeca ndiria tikirire kumuikiria ona korwa amwe twakiona matikire no rito na makihago mbeca icio no amere tuikare ithe twe yake ringi o agicaragia arunero akiuteti na ne hotete kunyitukia governor wa Machakos Alfred Mutua na koratiko na Gideon ri ta kungikorwo na kindu gikandini etereire riri OKA maharagane tondu no makaria na mitwe nao tondu nao ri umenye the ni marenda gituro kia president Mudavadi ni arenda na Kalonzo ni arenda na Wetangula for example na matigekirwa mothe na kiama kimwe alafu tumenya atiriri turi ta Kenya ati mundu umwe tu no gatuka president witu tithuothe ona magiruga mando igana umwe tu no gatuka president Raila no acuthiriria andu aya auge inyuithie itu uguo mwathie no mukuguthana mitwe haria mbere na umwe wanyu kana eri no magacoka na guku mahumahumite kana no menye kwa jaruo ona haria netwarie mahari eri andu aya tukamenya ni serious mahota kuga turarugamia Kalonzo kana turarugamia Mudavadi kana turarugamia Wetangula na yage mamu support timehere na nitwirika guthoma SWOT analysis yao SWOT analysis wa gatatu ri Raila no akenerere kuthira kwa NASA nigetha
athie OKA amakore kuo acoke amere atiriri urio gukurirũkia bendera ya guku ri tukumuthura na njira eno na mutaratara uria competitive yani kuga atiriri hena mutaratara uria mundu agire guthura nokorwo ni mwega ni tugeka suit ya o mundu na hau ri of course ndia kwira atiriri tukiaria mari ungiga Raila uige Kalonzo na uige Mudavadi na uige Wetangula na Gideon wire andu methurire uria mekwenda arirukie bendera kurorwo uige wa andu Raila ni hinya muno gucida Raila no we urari kuko namba 3 ndiramuhitiria bado namba 4 na ugi atiriri nguorota Njoroge wa Githĩnji niwe go campaignera atuike president na akiruraire atuike king maker na Raila anakorwo king maker na hau kabere ni turaririkana hindi igire Kibaki tosha ndari guku wari guku okay wa gatano Raila no ete Ruto no matiko marithu ni mumenyaga gugu atongoria matiri uthu no amwire ukatucire turute wira nawe na ru umenyeru ha thina wa haha ri ni ati deputy ndagituika deputy ringi ru haha niho hagikona no itutiarora hari ha mbere guku giguo othe ri no atuike tiga namba 4 na 5 tondu namba 4 na 5 ri ni kuorotorota mundu do no athi a support Ruto you never know ndakura ndo amatithura-ine ituwe ndreiga atire namba 4 na 5 ri ni akorwo wende gutuika president no igire 3 na 1 na ugo tukwiritwo niwo gutuika president kana Raila ugi atiriri reke ndirorere ona mweri uri njari ni wiroragirwo auga ni ndarita ndathie njira icio 5 no ahuthure mwe acio timugiria niki mbeca cieka kuratika atiriri Uwezo Fund ri ni ri agura tairi cia ngari kana cia ngari vehicle tires na nega gitaririo ni cigana hau but when Auditor General Nancy Kathungu began asking questions it was clear something was amiss yahetwira kure ni yahetwo Uwezo Fund ni aprocure tairi cia ngari kumbe it was discovered that market price for the tires ranged between 6,000 page 9 no metia kiria metia tairi nanyita tairi cia ngari ate imwe magura bia cigana imwe maragura 50 newe ngi 38 newe ngi 45 per piece kare ngari tairi imwe ya ngari kare ngari tere ya bunuasi ndwambia thikiririe tairi ya ngari 50 mutari wa mathafu ma thirikari kare matinga ndithikire mutari wa mathafu ma thirikari ni regire yagire kuma atia thatu na ire ina goro muno 15 meaning that the fund was overcharged 38,000 per piece kama Uwezo Fund ni ya thirikari kogo no turia ciuria na ha ni ngwenda mwiroreri ututeithie kuria ciuria ati tairi imwe ya ngari kana tairi imwe ya ngari yumaga 3,000 no twenderio 45 uguo twaria cigana cia kuiga twaria 38 maria iwe ngiyumaga ire na goro fio ni 15 no twenderio 50k 50 na magana 800 yes akaigo kubeca ni ile yago no igwa nito anake na nginya hurubaro radio 100 atona karam karaima 8 mtagaka riu tajira tairi unakuru no kuiya kama uri kotagikiana riri na ka intelligence harona nia ukoroku na ndirakurire atiriri mundu muhotu ni ahunaga no mundu mukoroku no gikate ndangihuna macoka meka atiriri kundu ku kwihara muingi icio ni matairi ma milioni 1 4.1 billion ri cia kombithio youth cia kombithio atumia na ndora mena mawathe no gutire iratathi ria kuonania 4.1 billion hatire iratathi ria kuonania ati ni Kamau wa twakombeire kana ni Njoroge twakombeire hatire iratathi riu koguo mbeca icio will never ever be recovered no igwa kama tairi ri tagwa tairi ya 3,000 na ndio 45 kana ona we orerwo rehe na 45 tairi ona tiga mundu urakwira ri kama ndi tuge tuhuthire mundu tuhuthire ona na nikyo private guta tari private ndoge koguo tari guko agone 3,000 no heirwo 1,000 ya faita okay koguo ri we ona we orarehe ndungiconoka ni ndi biashara-ini ngogiconoka ni kindi biashara ni mathirio gicaina haria ni ndigiconoka ndi biashara-ini Njoroge ndituge for example tissue ni ciringi kindu 20 tissue ni 20 no ero wandike mana ni ngwandika na ndiguconoka kire guo ndiragurirwo ni ndi biashara-ini ndi muthukumi yes mimi nafanya biashara I'm a businessman ndigiconoka na hanini ndugigwa rukofe ona ke ukirwa atiriri tairi ni ndigiconoka tairi wero ni 3,000 no wero haha turakun urehe wandike 45 ona ngumera to ingiandika 60
uguo niguo rukobero uria twagite twita a Kenya ndikire muhuri biashara tondu ati ni thirikari ni kahinda ga kuiya thirikari aria marahe wira ri githe mati uria ciendagio nio magiro kunja atiriri ndugakirie bei ino no tondu nio maranjira saina tukurihe ri kwaga gugicaina nike njoroge ndi muhuri biashara ungirega matangikiona mbeca icio bekoda kuiya riu ni uhoro wa thirikari na aria mathuthuragia meke atia magacunguze riu niguo wicira turaria niguo wicira turaria wake wa indo cia muingi na ikurio muno nginya hindi ria riri muingi ukaumira o demand accountability indo ciao undu uria muru ni ati andu atia guthurwo ani andu a thirikari riu mutigukigirwo marokio haria baho-ini magataririe ikurio tu uguo tairi ni ciringi 3,000 na yendio 40 iyo tenda no ndimiende I know ni ndanyita uria urauga ni kuringana korwo mundu aikarire kuria areciria ati we mwena procure ona thoni rukobe riu ri acio marari hari nio magirwo kugirwo no muhuri biashara ri uria ni muonjoria ni tucoke page 5 page 5 karatathi namba 5 ri President Uhuru Kenyatta kwanjiriria kiumia ri ni arathi Western ni ruguru rwa bururi kone koguo Western ni county inya Kakamega Bungoma Vihiga na ni ko dariganirwo na Bungoma ni wa migweta Bungoma Busia Kakamega na Vihiga Transmara ni hutagio hanini wa Haemba no gitwara Transmara ni tukanite andu ingi muno haya riu ni agathie kuo kuma Sade mathie kanire nao ona ndari arakinya no niki kuratika atiriri mundu rarehe president kana wenda kunyita president oganire ni onekaga na Raila na andu a ruriri rwa muremberi ni wenda kweherera Raila no nyita atiriri tathoma the region is a political backyard of Amani National Congress boss Musalia Mudavadi and for the Kenya's Moses Wetangula but ODM leader Raila Odinga is also hugely popular there. Haya governor wa Kakamega etagwo atia? Etagwo Wycliffe Abetsa Oparanya ni muratawe wao wa Raila Odinga arari gatangaira ndu gakiuria niki kirathie kanwo tondu andu ithwa murembe turaiga atiriri ni tureherera Raila tuthie na Mudavadi na Wetangula na mundu gwitwo Musalia no Oparanya ri ni aratuthieka Oparanya ni we urenda akorwo ari in charge ya itinerary ya president ya guthie ha yani no agikinya kiharo ni kiandege kia mwana ucio tuga ni kuri kiharo ri mundu rogathi kumwamukira ri agirwo korwo ari Oparanya okay no riwa Mudavadi marauga acha isi Mudavadi ni muthure ti muthure riu ona kama Wetangula ni muthure president kauri kega Wetangula ti muthure Mudavadi ndari gite kia muingi aikarire arari si president niki by the mundu senior most guthurwo ku ni Oparanya ni wagirwo kuri ni governor kana governor ciange aba Vihiga etagwo wa Vihiga etagwo ri etagwo kana Wangamati haya we Wangamati ni wako Wangamati ni wa Bungoma haya kogwo ri Otichilo Wangamati Ojamong no wa Busia na Haemba no wa Transoia no yogeru Oparanya acio ni ma Oparanya kuringana na guthurwo no riu andu a supara ino yo Musalia Mudavadi ri marenda ati nio makira president eguthie ku president ni arendwa thie riri Kakamega ku ni kwa Oparanya mucii Busia ni kwa Ojamong Bungoma ni kwa Wajira ni kwa Wangamati Vihiga ni kwa mundu gwitwo Otichilo na Transoia ni kwa Haemba arathi kuruguria miradi ya maendeleo harundi na kuyuria atiriri Musalia Mudavadi ri agakorwo ha no timugiri okorwo ho niguo ndaiga atiriri tondu no igua uria ni uria urenda kunyita munene ugeni ni uria muthure ni muingi na ni governor Oparanya na Oparanya ni muruna wa hakuhi wa Raila Odinga na Raila Odinga ni muruna wa hakuhi wa Uhuru haya tondu Mudavadi ona matira kiugira ni mahikoka ni maimete kehiko ni maimete riu ri na ni kwari na mucamanio ni mambite uthi kuria State House na magicira na makiguana uhoro wa icera riri ria president kwajiriria muthenya wa kiumia gatheti no ino tati muingi muno tathie page 4 hanini tucoke thutha tuma page 5 tucoke page 4 page 4 na no tuguthie ingi page 4 kuratika atiriri ni kureciririo ta kungigea na ngwataniro ya kioteti gatagati ka Raila na Gideon Moi ni kureci it is on the
cards ni he andu maracora he gĩuthi kĩracorwo kĩngĩenda gũkorwo na koratuĩka atĩ the 4 PM could work with Baringo Senator, Governors Mutua and Gilo and Oparanya. Nona tondu kihiko kiria ni giathira ri nona kihiko kiria kia NASA ni giathira tondu ahikia megwitwo Mudavadi kihiko indi kia NASA turathira ciugo icio tondu maretirwo estranged partners mundu gwitwo Mudavadi Wetangula na mundu gwitwo na Kalonzo ni marehera ri Raila ni aroneka ni arenda gucaria andu angi akwenda kuzania nao wira muno umwe Gideon Governor Mutua Governor Ngiro na Governor Oparanya kikorwo ningi ni kihiko kingi tutoyo ria gigwitwo he mundu muthuthuragia maundu ma siasa wetagwo riri Hamani Manyora noge oitagwo Javazi Bigambo marauga atiriri Kalonzo Mudavadi na Wetangula no thiko igire macoke kwiraira mahumite na niuria wajirie na niuria ndirakuria uria mundu ahuma gagikua tuinde twake agithi kwao akona uti mundu roka kumuria agacoka kwa muthuri anyihitie muna nake gari maundu mare mothe wekaithe wa ciana ni no maricoka ngathiti ruga Raila is a political genius na nikio tarathindania naye marenda guthie ena bata na aria maroka that's political genius yes okay na ku marathi OKA ri mekuria mitwe no maigucoka koguo Raila ikarite haria gateini haria wanjirie mwari ametereire no maricoka haya tumerudi tuthie page 8 ni page 6 sorry kuratuika ati atongoria Mount Kenya ni marahitukirie Raila atuike president more than 50 governors more than 50 governors acha tukiye corona governor 50 ni nake mwagi wa mu ni atukanetie ri ni ateti 50 utukanetie kuma governors na atongoria matiganite tondu governor tukio ni 47 no na he umwe wihete wira witaga governor 048 no ruwa ya 47 na ndathurago na ndari kigena riri ati ni marahitukirie Raila 2022 governor wa Kiambu etagwo James Karanja Nyoro araugire ekuruta iro tukona muthenya kuona Kiambu ne gathura Raila Governor Anne Waiguru wa Kirenya gataguo Derito Amureithi wa Laikipia taguo Peter Kenneth arari kuo na kuratwikire atiriri wa Mureithi wa Laikipia raugire atiriri agikohe thiri urari huo ri ukwanjio na thiri wa 1963 wa tene cietagwo atia thiri utari murehe utagwo atia na githungu promise ile ciraniro ndo cietagwo atia county ciera itirehete pending pending debts rikora hatuika wa 63 ri ni machuete wabe uri huo nocio wa 63 nocio wa hindi na niwe kurikania mwiroreri ri ucio wa 63 ni uria mundu gwitwo Jaramogi Oginga Odinga baba wa Raila aigire atiriri ndekwenda maheo wiathi kana maheo tongoria agikorwo andu ta Kenyatta mario kuria gabenguria agodira hitia niguo gwire tu Raila kigwa Kibake tosha koguo angikohe thirire twambe turihe mathiri mau meri acio ne tongoria ko maragire cigo icio iraririo ni Governor Derito Amureithi ucio no wakuria Laikipia na miario yo igahoneka igikindirwo ni aria angi mararirie ningi mararirie Njoroge toguo urona haria turerwo na kuratuika atiriri Raila araugire ndari uru na inywe agikuyu na arakirwo free to visit Kikuyu-land okay hoere kura hariria Kenya o toria tongoria riange nao meritwo nao no meke atia no moke na muoroto wake munene ri ni ko bururi ukowe kindu kimwe bururi unyitane tukorwo twi kindu kimwe ni araheirwo mori ni governor wa iria ndio ni mori yo mori nera ese kinira teta pedigree ugenda kumenya pedigree ri Ken Goge the farmer ndumukore pedigree ni kugatia kai mori ya mieri 13 na niguo gikinene kai ng'ombe kura na ihenya atia murimo na mieri mwaka mona mieri kumeta ndaturi kumena ndaturi ni koragwo kiheo mbegu wale Raila arirwa atiriri mieri 5 ni tukuhera mori o mbegu na thutha wa mieri igikenda ni ukorwo gikama Governor Mutua wa Machakos araugire ona ndora matendete Raila ni majetie riu ku appreciate his politics of purpose tondu Raila ndari acenjia kire yake murugamo wake wa gisiasa niki kurari gatangata turirikana gatangania ni marathite gucokeria thirikari ngatho ni undu wa uria thirikari ya mekeire na makiria kutuma matige kuheo mateni na mangotore maheo besha iranyitika thini wa kuhuthira skiza codes enya mwena mundu ahura thimu ndegi macitaru gabi wahura thimu ugakora ikiina ukona atiriri
Nĩ inoro wahũra thimũ ta rĩu ngĩhũrĩra Mũrimũ Njago ni thaa ici nĩguo ekũrĩra kana ũhũrĩre ũkaigua maca by the nĩguo ũkore nĩ inoro rĩu kau nĩko getagwo gaskiza rĩu mũndũ ũrĩa wĩinĩte rwĩmbo rũu rĩ kana ona ũrĩa wĩinĩte ta rũu rwa gatutura tuge rwa gatutura tũirio twega rĩ angĩthiĩ ũhũre rwĩmbo rũiguĩke rĩ gatutura arehegwo mateni 16 AI wakwa na nĩwe waikarire thĩ makĩandĩka mena karibi no rĩu nĩ cirongererekire ciroka harĩ igana rĩ arĩaga ciringi 40 harĩ igana arĩaga ciringi 40 no tene arĩaga ciringi 16 na marakĩrĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũcio ũrarutirwo nĩ Raila Odinga Dr. SK Macharia chairman wa Royal Media na Gladys Wanga na Dr. SK Macharia chairman wa Royal Media Services mena mutumia wake Gathoni wa Macharia nĩo maranyitĩte andũ acio the ũgeni wa mũciĩ kũgĩko gona rĩrĩa arĩ kwa mũciĩ kwa chairman wa Royal Media Services kũrĩa Gatanga. Good. Na gatheti irarekereria na kuga Murang'a billionaires have endorsed Raila to succeed Uhuru Kenyatta. Murang'a billionaires have endorsed Raila to succeed Uhuru Kenyatta. Murang'a billionaires. Okay. B. Na wajiria B mundu akinya B ni athĩnjagĩrwo. Milioni tũtithĩnjaga. Haya, ngiro kama page 11 na ninjete maundu megie uhoro wa riri, maundu megie uhoro wa nature na maundu megie uhoro wa environment. Tuheici. Kurachika iria ria kiria ri. Iria ria Baringo ri, rĩathĩtie kũhũahũa maĩ. Na rikana hĩndĩ maĩ maraingĩrĩte mũno iria rĩrĩ ria Baringo, nginyago ugakoraga atĩ andũ nĩ maratharĩrio kũrĩa maikaraga nĩ barabara nĩ ciahingwo. Kũrĩa andũ nĩ manjĩtie gwĩciria nĩ gũcokeria maica mao ma kawaida. No hau thĩ rĩ, iria ria Naivasha narĩo rĩathĩtie kũhũa maĩ. Ene atia atiri huita maina 30 cm rura rugima iyo ni futi ngima rura ngima futi ngima iyo ni futi ngima ni mai maingĩ mũno mau futi ngima tigo kĩhũa makagucio nĩ riũa ka magathi na thĩ kana nĩ nako nĩ ndiũĩ kuma Januari rura nĩ honjaragia mũthuri ũrĩa mũrataga kwa gwĩtwo Karĩithi nona Job Karĩithi nĩ okaga kandarĩria rua gatwĩra nĩkĩ kĩratũma iria tarĩa Naivasha rĩanjia kũhũa maĩ to the back page nĩ page 44 yes President Uhuru Kenyatta kũrĩa Ngeretha nĩ atũrire Ngeretha na athiĩte gũcarĩria rĩrĩ bũrũri kĩndũ aroka na bilioni 20 billion akiuma UK aroka na bilioni kibao o muthenya kuiyagwo mbia cigana Kenya gutwika ati ni kuiyagwo bilioni 2 ici munene woka nacio ni ndikana gucikinyo no re mundu akinyaga indo ugaciga haha mundu okarua akwira renda cia githomo ri ukamuria cigana Uhuru no ikarire ici mbia tondu acirekereria mano iguthie aikorwo nona Uwezo tuona iroka igathie ri reke oka nacio ri no rĩa tũthũkũma mbeca mũndũ nĩathiaga agaciga handũ no kahinga mũndũ akakwĩra nĩ school fees oka na rithiti oka na nĩ cigana ũkamũne ici irorwo mũno president ikari ndakeherie maitho mbeca icio kana agoka nacio 20 billion cia gũteithia big four no amenya maũndũ marĩa mana acoka athũngũ nĩ mekũigĩrĩra nĩ maratarĩria ũhoro wa kũigĩrĩra Kenya arakĩmera Kenya nĩ kwega mũno ukirigithania na kuria kũngĩ thĩinĩ wa Africa na athũngũ nĩ megũka na bilioni 500 na maeke miradi na ma project gũkũ na investment makorwo na mitaratara ĩragũkũria no atirire kama mbeca ici Uhuru kanacio ndagacirute mũhuko cikare ona mundu akorwo ni minister agorwo ni governance marenda cia county bakorio cigana ni mwikite mathabu manyu wega igathimo ta ndawa yes ukaro ate milioni 10 ngũkũ emwe president eskurire maitho to munene mondo ya ikare haha tondu ikorwo mundu makamau tweritie mana ni wega kwaria ma undu uria wi wa ma ti mundu ni ekuga tairi akayo wira wa go procure tairi gwa thirikari kwa Uwezo Fund akamenya tairi ni ciringi 3,000 akendia 45 mundu cio ndatha na ithu ndari na thana ithu no muri biashara acoke president ninge ni agoka na riri ni agoka na njanjo ya AstraZeneca very good njanjo 100,000 ni cioke mana na andu maheo njanjo aroka na indo icio na by the way hau agwe tohoro wa mũrimũ ũcio wa covid ri wekuo na ndratwara andu wega ni kuru mundu ndakariganirwo ni gwika maundu maria agirire gwika no arikana twakanirio guthiaga kundu kwina andu muingi-ini ni twakanirio guthiaga kwa gwithamba moko warikia kaundu kario gwikaga na gukuhaniriria na kwaga gwikira mask mũrimũ ũyũ ni wa wina ũritũ mũno tondu kama ũra kwĩ mundu urakira ũguo kaigua ni agwa na ndarari handu
kugo nende nimemenyerere tondu ngimenya ugikunyitũkia ungigwika atia neguo yes thengio tugicokereria tukumura mituki The Standard kabisa icio ni arore modo dakane